Raia aya a Ethiopia manyitirwo marĩ rũgendo-inĩ rwa kuma Ethiopia merekeire mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa mahithũkĩirwo nĩ maabitha a borithi marĩ ngari-inĩ mũthemba wa Land Cruiser ĩrĩa ĩgũtwarithagio nĩ ndereba Mũkenya. Komanda wa borithi wa gĩcigo gĩa Samburu ya gatagatĩ Alex Rotich nĩekĩrire ũhoro ũyũ mũkonde na kuga andũ acio manyitĩtwo hamwe na ũrĩa ũrarĩ ndereba wao. Asubuhi ya leo tulipata kushika Alliance ambayo ilikuwa natoka nje ya jirani hapo pande ya Ethiopia. Oho, Rotich augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũcarania na andũ arĩa marakĩra mũhaka na njĩra cia Google. Aikari a kaunti ya Samburu nĩ moretio kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhũra birigiceni ĩrĩa ĩgũteithia kũgacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ mao. Ya wasehemu hii wanipo wakiona gari lolote ambaye wako na abiria wamefinyana kwa Land Cruiser, kwa sababu tulipata habari ya kwamba sana wakipita ni magari natumia ni Land Cruisers, wapate kujulisha sisi so that tufanye hiyo kazi ya kushika hao. Andũ aya mambĩte kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Samburu. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.